Aikari a Garissa arĩa makoragwo mahakanĩte na nyamũ cia gĩthaka nĩ morĩtio marekererie riboti ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria maabithaa a ũgitĩri kũhũrana na agwĩmi nĩguo mahote kũgacĩrithia ũgendi kaunti-inĩ ĩyo. Akĩaria na andĩki a mohoro, abithaa mũnene wa rũhonge rwa KWS kaunti-inĩ nini ya Ijara, Aden Olio, augĩte kaunti ya Garissa ndĩkoretwo ĩkĩamũkĩra agendi gũkũ bũrũri-inĩ na ona anja wa bũrũri nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Usalama ya watalii ni kitu muhimu. Hatuwezi kuleta utalii both domestic and foreign to this region bila usalama. Usalama ni kitu muhimu sana. Na kuo kaunti-inĩ ya Lamu, anyiti itemi ngũrani nĩ meyumĩrĩtie gũtheria icigĩrĩra cia Lamu nĩguo kũgucĩrĩria agendi arĩa marutaga wĩra wa kuonereria agendi. Maugĩte agendi nĩ makoretwo mategũcera Lamu nĩ ũndũ wa guoya wa tharĩkĩra cia Al-Shabab, na oho makauga atĩ mikawa nĩ mahinyagĩrĩria matwara agendi kuo. Na wageni wanakuja, lakini baadaye tunasikia kwamba kumepigwa barabarani. Kisha hii ndio inatuletea sisi kurudi nyuma kiutalii. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njabi wa Njaũ.